Ni ithaa ria matemo tugocokire ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tukomenyithie na njĩra nguhĩ maria meyumĩrĩtie gũkinya ithaa rĩrĩ maria na njĩra ndikiru megũkinyĩra ona cihanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ. Tukianjĩrĩria mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte ihinda nĩ ikinyu honge ciothe cia thirikari hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na mũtugo wa ciana gũkorwo ikĩrutithio mawĩra itakinyĩtie mĩaka, akiuga ũyũ nĩ wagarari wa ihoto cia ciana ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba gĩcunjĩ kĩa 53. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa igoti rĩa wandĩkani na nginya wĩra kĩrĩa kĩrongoreirie kũhukia mũtugo wa kũrutithia ciana wĩra, augĩte mũtugo ũyũ wa kũrutithia ciana nini wĩra nĩ ũndũ ũraiga rũciũ rwa ciana icio hatĩka-inĩ, nĩ gũkorwo ciana ici nĩ ikoragwo ikĩimwo mĩeke ya gũthiĩ na mbere na gũthoma. Makĩria ũguo ningĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte kuma thĩinĩ na nja ya bũrũri. According to the ILO and UNICEF report titled Child Labour Global Estimates 2024 Trends and the Road Forward, approximately 138 million children aged 5 to 17 are engaged in child labor worldwide, of whom about 54 million are in hazardous work. In our region, Sub-Saharan Africa alone, there are 87 million children in child labor, the highest number of any region, representing a prevalence of about 22% among children in that age group. These numbers are sobering. They tell us that despite significant progress, child labor remains deeply entrenched, especially in informal sectors and vulnerable communities. The reality is that we still have a long way to go before we achieve the goal of eliminating child labor. Child labor is an evil in our society. It's not just a legal violation. It is a social injustice that robs our children of their childhood. It robs them of their dignity and their future. It undermines their rights to education, health, rest, and play, which are important for their well-being. Child labor entrenches cycles of poverty and denies society the innovations and contributions that an educated and empowered generation could bring. If we are to take seriously the promises of our Constitution, our laws and developmental aspirations, and our Vision 2030, and our Sustainable Development Goals, then we must take seriously the fight against child labor. Kũngĩna kuo onjoria thoko-inĩ ya BP mwena wa Kawangware nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Onjoria a matunda, a irio, a nguo, atwarithia a ngari na nginya a nduthi marauga nĩ makoretwo makĩiywo indo ciao thoko-inĩ ĩno nĩ nyanake iria iramagutha indo na kũmatungia hathara nene magĩthiĩ na mbere na biacara ciao. Marakara ma aikaria maumanĩte na kwaga gũthikĩrĩrio nĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio, makiuga ona thengia ya gũtemania makaya ma ofici-inĩ cia honge cia ũgitĩri gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Thutha wa mũrũrũngano ũyũ, onjoria hamwe na honge cia ũgitĩri nĩ matabanĩtie mũcemanio rĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũyũ. Nĩ ũndũ wa kũgio nĩ mĩkora ĩ haha na mĩici ĩno tũiyĩtwo thimũ na mũndũ ũcio gũthiĩ kũnyita mũndũ to mũogu atĩ mũmũdiscipline maroka mĩrĩingĩ na tũhiũ na macuba maugaga cinjaua nĩ ngeni nene mũno nĩ ta kĩũndũ gĩthondeke. Rĩu ithuĩ tũrahoya atĩrĩrĩ, tũmũndũ tũu to ti andũ-rĩ, tũmũndũ tũu twehererio handũ harĩkũ tũhote kũruta wĩra na nginya customer aitũ marute wĩra wega, maoke tuone mbeca tũgirwo nĩ andũ aya mũno. Maiyaga mbiria, makanga, matereba, gũtirĩ mũndũ mataiyaga na matiĩtigagĩra na nĩ ta makoragwo mena backup to matimakaga na gũtirĩ ũndũ mekaga, tondũ mangĩoka handũ ta haha-rĩ no moke metwo mũndũ nginya ta 50. Mũndũ ũmwe wao angĩnyitwo anyitĩte thimũ moka ta 50 kũmũrĩria na no meke ngero njũru mũno to matimakaga.
riu tungihoya thirikari kana borithi kana munene wa no barabara ne hinge gutire wira turaruta haha na twauga gutire wira urarutwo tutonete kihonia gia tumundu tu twehererio ha iyo haha uguo tu CA goko twina MCA twina MP maundu maya ni moya ati anake aya maiyaga andu magacoka magakome gikundi kinene tondu mathi maheana mbeca ni moimaga no ni mabataire gwetha njira ingi kuri anake aya matuike ni kuragwo mekuragwo methe njira ingi thondeka mawira nigetha anake aya makome na mawira makuruta mateta maitu ni atiriri twehererio andu acio guku tuhote kuruta wira tondu nginya customers citu itingeingira ngari haha riu ni marora to ni maraiywo na andu acio ni aingi ti ati ni mundu umwe ni andu makiria ma andu 20 uguo nginya borithi ngwicio ni mamoi kogena kwa memba amwe a kiama kia Jubilee akaunti ya Kirinyaga ni mendekithĩtie ũtongoria wa kiama kiu kunengerwo uria wari minister wa ũgitĩri Dagitari Fred Matiang'i ariukie bendera ya kiama kiu ta muhoneri wa giturwa gia president githurano-inĩ kinene twerekeire kia mwaka wa 2027 makiaria mari mwena wa Kirogoya ameba maugite Matiang'i ni akinyanĩirie ikiro cia ũtongoria bũrũri na gũkũra a Kenya kuma ũkombo-inĩ uria marikĩtio ni thirikari ya Kenya Kwanza. Bori Thuku ni aratarĩria. Rĩrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ũrecũrania nũkarirũkia bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 amemba amwe a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie na kwendekithia Matiang'i kũneo tigiti wa kĩama gĩkĩ. Koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire na wĩrĩgĩrĩro mũnene mũno mũthenya wa mweri 26 tuhana ta kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atwĩtĩte tũthiĩ tukaendorse Mheshimiwa Matiang'i na twina mwihoko munene muno wa Mheshimiwa Matiang'i tondu angikorwo ni athondekire sekta ya githomo na ciana ikihota gukorwo mundu akinyita grade iria yake ona riu ni turamenya ati ekunengera ciana citu kiria kimagiriire. Makiaria mwena wa Kirogoya matongoretio ni mwarimu wa Ngũi wa Kabirũ amemba ya maugite ati Matiang'i ni akinyanĩire ikiro cia gutongoria bũrũri. Twere Kasongo umetujanyanyasa vya kutosha. Watoto wa Wanjiku wanaenda nyumbani. Mimi kama mwalimu tunaumia otoragira siasa no kwe ondo na binda yao nigukoerezwa ugite. Kwa hivyo tumekatana siasa za kundanganyika. Kirinyaga twebarerie kuoya utongoria magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza amemba ya maugite ati ni ikoretwo ikihinyiriria Kenya na njira ya kwambatiria garama ya miturire undu uria maugite ati ni urahinyiriria Kenya ingi. Maugite ati githurano-inĩ kia mwaka wa 2027 no nginya matigirire ati President William Ruto ni ainuka. For the Gen Zs to have peace and freedom to express themselves. For our nation to stop to heal and stop breeding. Na harĩ ũteti wa Kirinyaga nĩ mokĩrĩire gavana wa igũrũ kumana na mĩario yake ya gwakora ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makiuga atĩ nĩ athanĩte matĩna-inĩ merĩ na rĩu agĩrĩire gũtigĩra andũ angĩ makorwo magĩtongoria. Tũtengĩkũba gĩtĩ gĩa gavana ũcoke tũkũbe gĩtĩo kĩa mĩaka 10 ũcoke ũke atũgũtwĩra no gũtũtongoria ta seneta twauga no. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirogoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti thutha wa kwagagio nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa marahĩte mĩciĩ-inĩ yao kuma iria rĩa Naivasha. Aikari itũra rĩa Kĩhoto rĩu marauga marĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo iria iroka nginya kũrĩa maikaraga ikĩgucĩrĩrio nĩ mwaraho wa maĩ. Makĩria ma aikari 10,000 nĩo magomeirwo nĩ mwaraho ũyũ wa maĩ marĩa makoretwo maitĩkĩrĩire kuma iria rĩa Naivasha kũiyũra na kuna kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ann Ngigi wa Nyamũ nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩa aikari aya. Thutha wa thĩna wa gũthamio nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ciao, aikari a itũra rĩa Kĩhoto arĩa makoretwo momĩrĩirie na gũikara nyũmba ciao ona thengia wa nja kwaraha na arĩa nyũmba ciao itarĩ irakinyĩrĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ rĩu maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo kuma iria-inĩ rĩa Naivasha makiuga maraikara magĩcionaga noguo magaikara na hahũ. Hapa by mwendo wa saa 12 manyati siko hapo, viboko siko hapa. Hata ukitoka unafika pale unapitia kwa viboko. Maji inatoka pale chini. Tunachota kila siku, choo imejaa. Sasa tuko na shida sana. Maana itatokea tutapata hapa na baridi na watoto pia.
Na hiyo ni shida tuko nayo hapa. Na hizo zote imejaa, hata pale imejaa maji. Na hapa hii nyuma tu itebaki hapa hivi. Ya kwa polisi imejaa. Huko zinatembea mpaka hapa kwa mlango. Ukitoka nje usitoka nje, kiboko imejaa huku. Ukitoka hapa hivi ni kiboko. Saa moja tusipita pale. Zamani alikuwa anakujaga kidogo. Wakati huu nakuja mingi sana. Kukuja yake mingi sasa ni kama raundi 3. Kuringana na MCA wa ward ya Lakeview Alex Bogwa augite riu hari bata thirikari ikire ikaria kihoto mathabu ne mathamie kaimana, akiuga uyu ni thina ukoretwo ukiyumiria o mwaka na makiria riria kwagia mbura nene. Hippopotamus ambazo ama viboko ambao wako pale katika maji wanaweza wajeruhi any moment. Na niseme ya kwamba anytime tunakuwa na mlipuko wa magonjwa cholera, typhoid at the moment kule ndani. Hakuna maji safi ambayo iko kule ndani. Hakuna chakula. Siku ya jana tumetoa hata mama ambaye amepata mtoto majuzi. Unapata mtoto wa wiki moja bado anakaa kwa maji juu. Niseme serikali inafaa kuingilia hii hali ambayo iko katika mji wa Kehoto hapa Naivasha. Aigi aikari aria mai maya makinyire nyumba-ini ciao ni marikitie guthamira matura-ini maria mari hakuhi, kuona nyumba imwe cingirite mai na igatigwo undu itangiikarika. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Giwa ni riboti yo ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na ruo rugĩte kũrĩ na wongerereku wa riboti cia andũ arĩa maranyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria makĩria imwana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 8 nginya mĩaka 24. Anyiti itemi matiganĩte magĩtongorio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi maugĩte ona ciĩko cia kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Unajitia kitansi sana ni umri tuseme wa kutoka adolescent, yani watoto wale wametimisha tuseme miaka 16 kwenda mpaka 40 hapo. Na sababu nyingi ni kama vile nimesema, wengine wanachukua wazazi wao wanawachukia wakati wanawarekebisha. Kitu kingine ni kutaka kutajirika haraka. Usijaribu kitu kwa sababu wengine wanafanya. Make a wise choice. And if you make a choice, a wise one, you will not regret. But we have institutions where we are able to connect and be able to take people to rehabilitation centers or mental health institutions. However, Dirikare ina mubango jwa establish a mental health unit so that we are able to take care of our people within the county around, so that we don't have to transfer. But transfer within the health sector is common. When you are not able to do something, you can take it to the next level. But the government has that plan. Na muthia senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ni ahinyĩrĩirie ministry ya urimi gukinyanĩria mogarũrũku ma naihenya honge-inĩ itiganĩte cia urimi nĩguo arĩmi magĩe na umithio wa wĩra wao wa kũrĩma. Akĩaria arĩ mwena wa Aldai, Cherargei augĩte mathogora ma indo ta mĩgũnda indo cia mĩgũnda ta iria na nginya macani na nginya mbembe matikoretwo na mwerekera mwega, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arĩmi mage gũkorwo makĩamũkĩra umithio wao wa urimi ũrĩa makoretwo magĩtabania. Sasa unalipa 23 shillings, 19 shillings kwa hizi makampuni zetu za majani chai. Ule mchunaji chai anachukua 50%, fertilizer, maintenance. So wakulima wa majani chai sasa wamebaki tu ni custodians. Ile guarantee minimum returns ya kuongea reforms kwa majani chai lazima yarakishwe ndio wananchi wapate nafasi na value for the tea farming that we do in Nandi County and across the country. Thaa 10 yerekeire kuhitukia ndagĩka 14 tũrĩkĩrie matemo maitũ hau mohoro mangĩota mũtugo ũkũmamũkĩrwo nĩ cihanda thaa 1 na thaa 3 na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.